Wow, karibuni sana haria hothe irorera mwirori wa Barothi wa Thayũ TV. Twi kundu gwitagwo Kĩa Mũgumo Gĩcũgũ constituency, ndirona ngari ya Maward Gĩcũgũ constituency, county ya Kirinyaga, na ino korwo county namba cigana kahura? Kirinyaga ni 0K 020. Okay, nigi county number 020. Ndio wacinda ciothe. Ona Nairobi ndio 0K. Mombatha ni 001. Hiyo ndio. Nairobi agane werigetie. Ni 047. Yes, ni 047. Ndio ino athomi ni megutwira. Macio tutithiragia mundu, tutithiragia mambia. Aria me diaspora ni 048. Kule gwito Murang'a ndikane twendi wanu na Ikuru anga ndikane twendi tu kana tu. Anyway, gucia ni kindu ta kiu riu tukite kundu kuhana green wiriga green teno ku kai ukita kurigithia, yani mahuti mothe gutiri ihuti riumu guku tanjira ona ng'ombe cia guku ri cia gutu cingicenjanio ri ingicoka riu na kiria cingika ri cia guku ingithi gwitu cia bei makiringike cingisama ibu ikurigwo twiriaga kuguku na guku ni weru-ini ona gukinya tu cingikinya mona ore wa gwitu cingiuga tuthinje iroria thirikari thinjwo kana icokio cia gutu cingiuka guku ici guku cingikauma bururi cingicia cia Israel ungithia kumihutia ukakwira atiriri we gukuhura ni kwenda kunjokia we ndakwira ndikuguo no nginya itu ni tungiirie yani ere witagwo mutwe ni mukandamia ndarora ngona kahua guku mwetaga ate mukandamia kana uguo riu guku no ikere ukiogora gikuyu kidogo gikugia guku reke inde mwire andu a Ngai ikiambiri guthukira haria gate-ini igwa gitu kia kuriria kia mbuge kia kia Murang'a riu kiao ri tutimenyaga ni kiriku gia thukire kana hiki kiao ni kio original gitu ni kio githuku tutimenya uria gwathire no to guturuga ati itu ni tukungiirie guku mega ni soneirie Ngai anyway soneirie Ngai no mwihokeku kanyeki gaka ri tokorwo guku ni tuo tumeraga gwitu no uguririo hande gaka ni very expensive na no kokao matihea mai kuri ungia ukahe gatura kamenyagirirwo na gukira matumbi gaka kuonekana na kore gitonga muno Nairobi ona ndagikuona ndari mugege cagi mundu no anengerwo mungurwa akande kaijekire mungurwa tikigwa nduri yothe no mingurwa tu ni ya kuhanda by the way kindu gitai mungurwa ngani kana riri tuturutira kwa biashara tukiga hare bypass tuyirage guku no guku tura kuri turirutaga ukahanda guku tu ni karamera wega ukagira ugathio gaita hare bypass na tondu aya matui bata wa kuri riu guku ni kuheo by the way hini marisa kama me kiria me kukena ri ni moka mera maguone bypass ukiendia nyeki Ega ka mundu no me no atoke kuri no uthine hare gukahanda na hare gukaiga tondu no thamanagirie nako uthina akuria ni mai nginya kuiyo ngigatiga uguo ninge barabara ndakutha kai ngathaka bona erewe kundu kuhana green andu aitu na kuguo ti bururi ungiona kanyama gaka rathi no kanyama gaka gaka kau kamunyaka riu thina ni ati turi aingi nduria maitu riu thikiriria turi aingi riu tutiyo no munyaka no wao kakuhiriria riu ri tukwamba gwika introduction na nigetha after introduction ri tumenye umuthi muthenya wa mashujaa day na ithuĩ twerana atiriri thirikari igitambũra mashujaa ao kuria 230 na ithuĩ twina shujaa umwe wi haha unyititwo uria ndaigua rugano rwake rwa ndanga muno ndikana wathikiriria very disturbing na rĩngĩ tukumahe rugano rwake ni rugano ruritu muno makiria na tu Pastor Garuya ndamuone guku angithikiriria rugano ruu no igue ti kawaida na ni kwenda Pastor Garuya ndugathi wikare o hau tondu rugano rwina mwana uyu ri ni rugano ndaigua rwina kiriga tondu tiganite niguo but before then ndombe mageithi ndamugeithia erori othe a Barothi wa Thayũ TV rucini aria me hwaini aria me muthenya aria me ranji
Ni njĩtagwo Fred Kahũra, God Director wa kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited. Tukorwo tukendia ng'ũndũ no mũthenya wa ũmũthĩ tugire to extend mashujaa itu nĩ amu andũ nĩ mathĩnjĩte, angĩ nĩ gũkena marakena, no tũke tũkenanĩre na ũmwe tukorwo tukigua rugano rwake muthenya ũmũthĩ. Ndĩmũcokerie ngatho kuma kwĩrĩgana barothi na nyamũ tũbanga tihĩri tũbanga twarĩte na kũrĩa nĩ gĩthũngũri banana noguo tũbangire gũgoka na gũkũ na mbere ya rugano rwa George by the way nĩma tũbangĩte tene no ngenagia you are very consistent ndũriganagĩrwo ndiriganagĩrwo tondũ actually kĩhe koragwo kwĩrĩra mũndũ nĩguo na katuge Ngai nĩwe mũkinyanĩria wa mahinda na mathaa na nĩwe wakinyanĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgacokeria Ngai witũ ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe ihinda rĩrĩ nĩ amu mĩhang'o nĩ mĩingĩ mũno na nĩ wamenya thaa iria ũrokire kũrĩa kwa movie watiga andũ aku magĩthaka, koguo nĩ kwĩrutĩra tondũ kuma thaa 10 ndũkomete. Niĩ by 5 rĩ 5 am nĩ tũgũkinyĩte site kũrĩa tũroera movie rĩu Ngai no sacrifice nene na tũragĩrĩire gũteng'erania na mathaa kũringana ũrĩa Ngai gũtũhotithia nĩ ũndũ wa maũndũ nginya marĩa marĩ mbere. Koguo ngumo na ũgoci nĩ kũrĩ Ngai nyina nĩ barothi kuma twĩrĩgana ndirĩ na ũru. That's good. Kristo wa Ngai no amenyereire na Ngai cokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũkuona mũthenya ũngĩ ona ihinda rĩrĩ wa thĩinĩ wa channel ya barothi wa Thauti. That's good. Yes. Wow, ngire gũkũ kata self Kahũra tondũ nĩ twarĩkanĩire nĩ anjĩrĩte nĩ ehoete ndĩmũhe wheelchair na nĩ wega tũcokere kiugo gĩkĩ nĩ nyendaga kuga Kahũra ti wheelchair ngĩremwo nĩ kũgũra ona nĩ ti wheelchair ngĩremwo nĩ kũgũra no nĩ twĩtĩkagĩria andũ aya me online madonate nĩgetha tugerie kubalance irathimo icio gũtirĩ mũndũ arenda kĩrathimo tore gĩkwĩra ũgũre wheelchair no ũgũre nginya wheelchair igana rĩmwe no rĩrĩa wa sport mũndũ na mũndũ wĩ nja heana rĩ no wamenya mũndũ twagaithia kĩrathimo kĩu andũ aingĩ nĩgetha tũgaitiga gũkĩamũkĩra irathimo tũrĩ oike andũ moigage nĩ tũraikara maica mega mũno gũkĩra arĩa angĩ rĩu kũnyita ĩni nĩ kũguo rĩ nĩgetha ĩkagayana ũguo gĩathĩ kĩgayanĩtwo ũguo na niĩ nderĩirwo ũhoro wa kũndũ gũkũ nĩ madam tuoka nake etagwo Harriet na agĩtwĩra kũrĩ mũndũ anga mathoma nake tikio tuyũke tukorwo tukimenya maya na mangĩ maingĩ good na tucokerie nginya andũ itũra ngatho a maitũ nĩguo na ngũciria rĩ kĩambĩrĩria nene ngwaci kĩambĩrĩria nĩguo na pastor Gary nĩ arandirikania wega ũcoke kanitha-inĩ ngwĩcia ndũĩrĩga kũrĩa gwake Gĩtengera no ũketha Sunday twĩna Thanksgiving ndũĩrĩga Gĩtengera kanitha-inĩ Sunday no Sunday nĩ tarĩki Sunday nĩ tarĩki mũthĩ nĩ mweri 20 21 22 23 rĩu when we are invite card pastor Gary nĩwe woiga mwathani ĩra Kahũra acoke kanitha bas na Sunday ĩno nĩ Thanksgiving good nĩ agĩgwĩta rĩu rĩ tũbe twĩke introduction na gũtirĩ mũndũ ũtekũgeithania kĩrĩa tũgwĩka mamu tũnũ wĩ hau rĩ tũtikũmũkĩria wamba wageithania rĩ tondũ kamera ĩno itũ ndĩngĩhota kuoya guothe rĩ ukamba kurugama kando ucio ngegaikarira akageithania kando nigetha wona marĩkĩru ucoke hau mũndũ acoke gĩtĩ-inĩ gĩake no ho matuhe mũtumia ũmwe wa kũhoithia itũra nĩ rĩkoragwo na mũtumia itũra rĩciagaga no gereke kwĩre mahoya ma gĩcagi-inĩ o nĩ gũkũnda gũkwĩra ũngĩenda gũikũra wega tiga rĩu marĩa maitũ ahunjia aitũ a Nairobi rĩ tũrũngĩrĩ pastor Gray ya demon iria atũngana nacio rĩ atũngana nacio tondũ ũmenye mũko ya cika bairĩ ĩni arabu nĩ headquarter kũrĩa headquarter yacio ũmenye aragengana cia hunjia agengana cia mũndũ umire kĩrĩa Kitui ikamba-inĩ mũndũ umire Mombasa kũrĩa njini cikoragwo ngĩrĩga kũmũrehera cia ikamba-inĩ rĩu no ũcio arĩ mũikamba no arĩ gaf rĩu akĩte nacio gũka gathiĩ ikamba-inĩ ugu cicokire ciothe no rĩu acio makeng'ang'ana no rĩu gũkũ ũngĩenda rĩu kũhoyagĩrwo wega gũkirĩte moiga karĩara we kwĩna ngai mũingĩ mũno ĩni igũkora kaba gũcera matũra-inĩ tondũ rũkĩngũrĩ tũngĩhoerwo nĩ atumia haha tu no me rĩu aya matirĩ na maũndũ maingĩ ona anga tũkwamba kũhoerwo nĩgetha tũcoke twĩke introduction arũ wĩra wao nĩ kũhoera ciana ciao kũmenya kahũa na kahũa ũguo nĩ mũtumia ũrĩkũ ũcio tũraria ũhoro wake maitũ karĩra mam amba mũcenjanie gĩtĩ oke hau nĩgetha ahoe arabu ngĩenda kũmenya rĩ mũndũ wa iburi rĩu tũrona iburi kamera-inĩ arabu ngĩenda kũmenya rĩ no hau hĩndĩ ĩyo woria rĩ matirĩigani ũrĩa mekaga ũũ matienda ũhoro ũcio mũndũ ũhoro ũcio nĩ ũrĩa ene gaka nĩ kwa ngũboya nako reke nĩ tũboye mwathani witũ twĩ mbere yaku mahinda-inĩ maya mwathani tuthiĩte mathaa marĩa ma mĩaraho mwathani
nwega ithe witũ wa igũrũ ndĩracokia ngatho nyingĩ mwathani na ngagũtũgĩria ndamenya atĩ ageni arĩa ndĩrĩ tũrerĩkĩrĩrĩtie nĩ makinya Ngai mwega na ningĩ nĩwe umo maretete Ngai mwega ũthagathagio Ngai mwega andũ aya nĩ mecũrĩtwo nĩ wega waku mwathani na nĩ ndamagwata ũgeni gĩikaro gĩkĩ ithe witũ wa igũrũ nĩ ũndũ ona wa mĩario mararia ona ĩtarĩ ĩrathira Ngai mwega makĩria nĩ ũndũ wa gũcaĩra Tivani Ngai mwega nĩ tũtũrĩte na Tivani mwathani mĩaka ĩyo yagwetwo 12 Ngai mwega tũro hamwe nake ithe witũ wa igũrũ na nĩ tũmũnengagĩrĩria Ngai no atĩrĩrĩ mwathani kiugo kĩrĩa ngwĩraga o mũthenya ndavoya ngamwĩra atĩrĩrĩ Ngai mwega ririkanaga Tivani no ririkanagio mũndũ wothe ũngĩgeria iciria rĩa Tivani mwathani nũringĩte kĩama mũthenya wa ũmũthĩ ũrogocwo mwathani na ũrokumwe mwathani ageni aya makwa mwathani ndĩ meta makwa nũndũ nĩ makwa mũciĩ Ngai mwega marathime kũrĩa kunde ithe witũ wa igũrũ marathima kĩguanagĩra tha mũthembani ũyũ mwathani monde Ngai mwega ona kiumo kĩa ũndũ ũyũ Ngai mwega wa Gacaũ mwathani mũbe wega waku mwathani no mũbe wendo ũrĩa ũtathiraga ithe witũ wa igũrũ ndavoya mathaa ma mwathani makĩambĩrĩria mawĩra marĩa mekwambĩrĩria thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ mwathani ndametĩria kĩrathimo kĩrĩa gĩtathiraga tũrathime ithuothe ithe witũ wa igũrũ ona kũrĩa andũ aya maumĩte Ngai mwega mĩciĩ yao mwathani maũndũ mao mothe marĩa marabĩtũkĩra ithe witũ wa igũrũ nĩ njũĩ moka na ngari ĩrĩa ithondeketwo na moko ma mũndũ Ngai mwega matethie no mabeage meciria mega ithe witũ wa igũrũ toyo mabetwe ma Tivani mwathani ndamamũkĩra thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ na ndavoya ũguo ithe witũ wa igũrũ o rĩtwa-inĩ rĩaku na rĩa mũrũguo Jesũ mwathani witũ amen. Wow, ngwĩciria mamu ũtanakarekia rĩ twĩre wĩtagwo atĩa gakuhĩrĩria haha ũguo ngĩbĩbĩria kanyamũ bas rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Pauline Njeri Wanjagi no nĩ mũtigaire ithwa ciana ici na guka wao rĩu nĩ njĩkarĩte aba ndĩ nina wao na ndĩrĩ ithe wao mwathani arogocwo na ndĩ mũbonoku amen hau mũno good rĩu niyo wakorwo ndirĩ ndĩranina maũndũ andũ aya mũrona aya bamonde aya ũyũ nĩ mwĩrĩtu wakwa ona ũcu nĩ mwĩrĩtu wakwa na ũcu na tĩkamebo rĩu kuma ũrĩa na kwĩthwa Tivani nĩ macũ tũcũcũ nĩ tuingĩ tũrĩa twĩ aba na nĩ ndĩ tũboyagĩra mũno ona mwanake wakwa ekũ atĩ mbarũ aroka negũka nĩ mũkũmuona na agĩrwo na barĩa arĩ akethia andũ okay good kĩrĩu tũgeithio nĩ host witũ good okay niĩ njĩtagwa Emily Karĩmi wa Kĩgo gũkũ nĩku mbikĩte na kana gaka nĩ gakwa getagwa Tivani Njambi good haya tũthiĩ he mũrĩega Rĩtwa rĩakwa nĩ Jennifer Karĩmi na mũkananĩra kidogo Rĩtwa rĩakwa nĩ Jennifer Karĩmi ciana ici nĩ ciakwa ũyũ nĩ mwanake wakwa tagwa David Njagi nĩ ni cũcũ wa kana gaka koguo ũcio uma ho nĩ maitũ ũyũ nĩ mami abotige tacokera rĩngĩ niyo njĩtagwa Jennifer Karĩmi Wanjagi na nĩ niyo nina wa Njagi nĩ baba ngagĩa baba alafu ũyũ nĩ mũtumia wake na kana gaka getagwa Tivani nĩ ni njiarĩtwe rĩu nĩ ni cũcũ wa Tivani nona Njagi ũrĩa maitũ atwĩra nĩ ahurũkire nĩ biũyũ kũmĩnywa nĩ maitũ nĩ mwĩte maitũ rĩa mbere na rĩa kerĩ nona she still healthy ndakwĩra haya tũkũgia tu hanini wambe ũkĩrĩrie hau tondũ kamera yakwa ndehota gũkinya na kũrĩa rĩ mageitha nĩ ũcoke hau haya ũkĩrĩria hau mũrĩega niĩ njĩtagwo Harriet twathomaga na Emma na nĩkĩo ndĩ gũkũ that's good nĩ wega kũririkana classmate ĩni haya
Ndamukethi muriega. Turiega muno. Ba maritwa njitagwa Irene Wambura wa Njogu. Njogu ni muthuri no guku ni kwa baba, Njagi niwe baba wakwa. Okay. Niumbikite muringo uria wa tuthiganite ni imba ya Arieti. Na kuumbikite. Riu nani ndi tata wa Tiffany. Susu. No ndimwetire susu. Atira mwetire susu. Uyu ni susu wakwa riu. Ndi susu wake. Gacucu. Gacucu. Gwitho tugaga gacucu. Gacucu gaka ni gacucu gakwa. Na story o mwamba kubewa muno ndi tathiete muno mwana uyu akemeria mboco ni ndiratigitwo nake guku meca-ini. Ndaburaga mboco bariku waba muci uyu. Riu kana buraga kurumaga gwikira mboco kanyubura mwana ekaga ati. Tugukinya hau. Tugutaririo kahora twakinya hau. Haya. Nginoke. Haya. Acio ngi. Nindamukethie muriega. Turiega muno. Ritwa riakwa njitagwa Rose Wangui wa Njagi. Niu njikaraga guku twina mami uyu. Tiffany ni gacucu gakwa. Wow, that's good. Koguo Njagi ni agutata. Nice. Ndamukethie muriega. Turiega muno. Maritwa makwa ni Saira Kathugu wa Njagi. Tiffany ndi cucu wake. No manjitire anti mena Njagi. No magwitire anti. Tiwe niwe anti uria munini kana mukuru? Ndi bau gatagati-ini. Hau gatagati-ini. Uguo matata ni maingi. Matata ni maingi. Good. Hena ungi twatigirira? Ii. Ndamukethie muriega. Njitagwa Ndwega. Ndi uncle wa Tiffany. My cousin. Yeah. Hey, wow, that's good. Ure. Na andu mekire thimu silent. Nigetha nake. Iyo niwe mwena mucie. Ndamukethie muriega. Turiega muno. Njitagwa David Njagi. Guku ni gwakwa. Uyu ni mutumia wakwa. Nake uyu mwana wakwa etagwa Tiffany Njambi. Kaka niko ka first born. Ndi kangi. Okay. Riu ngwiciria we na tutigukuhe wira muingi. We ni wabatara gukuhereria hau. Ndi kana kahura ni ukuga ukigate. Hari uguikarire ri. Mutumia ne heo gate hau uguo. Nigetha riri muikare hau muri ri inyue. Tondu turamubatara muri ri uguo. Aya, sawa. Okay. Good. Yeni at least wana uguo ni wega makiria. Riu ri ndikano igua kwina njogu na ndwiga. Ndona magwetwo? Riu maritwa macio ndungi makora kuria Kiambu na Murang'a. Macio nimo maritwa maria monanagia riu mundu imite kaunti ino ya Kirinyaga. Ifakti ona ritwa Nyaguthie muno riuikaine na Kirinyaga tiguo. Gwitu riu ngikora ritwa Nyaguthie no anga wa guthie kana riu waigua ndwiga, Nyamu, Njogu, maritwa macio mothe monekaga guku na Embu. Wakauga microphone. Ini riu koguo ndugakimake ukirigwo ati kai njogu iku ni mundu no menya utu hakwe na mutitu koguo ti ucigweta muno. Mount Kenya rio haha. Wow. Igwe handu ciretwo. Riu ri ni tugicereire family ino. Yes. Na ni wega andu mamenye kiria tukite gwika guku. Tukite ni undu wa kaundu kanyitire mwana waciarirwe mwana wa kawaida. Na agiciarwo mwana wa kawaida ri umuthi ungimurora aroneke na wathe uria we mwenyewe ungirwo taririe ndungihota kuga ni uriku. Na niguo ngwendaga mami wao na baba wao matutaririe. Na nikio tukite guku twina wheelchair na courtesy of Baruthi wa Thayo TV na andu aria magitumaga wheelchair ici kuma kuria diaspora. Mundu wothe wanaheana tutingihota kuga ni yao kana no waheanire. Gatagati gacio maheanite ri umwe wao ni yake. Na of course Mr. Kahura na courtesy of Golden Dreams na magagika shopping
ya gugitigirira atĩ nĩmakiumaga niĩ ndĩracitwaraga ũtheri no rĩu ĩkĩrĩ na shopping ĩkorwo ĩ njega makĩria nĩgetha ũhoro ũcio ũgakorwo ũrĩ mwega. Rĩu nyina wa Tiffany na nĩ ũhete mwana rĩtwa ithoka mũno ti marĩtwa common mũno mwana gĩcagi etĩtwo Tiffany rĩ challenge nginya andũ me Nairobi tũreta ciana marĩtwa ma thũngũ nginya ye mwenye ũkariga mwana ũcio waku aminĩte kĩ wa mũroro ũguo igua kadagetirie nga kĩndia kũmagweta batikae kuga nĩ ciao ndĩragweta ũkaigwĩcika naku akoka aminĩte kĩ rĩtwa rĩako ũkarigwo no Ngai no mwĩhokeku. Rĩu rĩ tutaririe atiriri ni niki giathire na mbere na mwana ndaigua tata wa kigeri gutaririe niwe watigitwo na mwana tutaririe niki giathire na mbere kende mugoke riri microphone gaka nigetha ahota kumunekonera muno good riu kwathire ogu riu kiroko ndebanga kuthi wirai njuga kandige mwana na susu wake gikimutigira nyu na ngithi wirani tabia tiriri mwana aciarirwo o kawaida mwana aciaritwo o kawaida akathi stages ciake o wega riu agakinyanya gukuruma riu ari stage ya gukuruma na kuosania riu na kwinyitira riu akigeria kuthi riu kiroko kiu kimwe ngibanga kuthi wira njuga kandi mutigire suwe ngithi riu ni ndi wirani agatweta kwa mwana atina nyongwa riu twoka tugikora titherũ mwana nĩ mũnyonge tondũ no mata arutaga na gũstrain mũno na kũrĩra riu suwe nagwa no nyokwe nĩ mboco eka atĩa oca harĩa tukĩmũtwara thibitarĩ twathie Embu tukiamũkĩrwa mboco uguo mwana akurumaga kawaida akĩoya mboco agĩikia kanua akĩgeria kũmeria no gathĩ ũtaũraga tondũ kuoca rĩ nĩguo kuoya rĩu nĩ ngũhetũkĩtwo hau riu twathie Embu na tukiamũkĩrwa akĩhũrwa mbica ku gũkũ Embu general ahũrwa ti mbica gũtikĩo monaga mo aya tukiandimitwa twandimitwa mwana agĩtiritwa pneumonia tondũ na strainaga mũno pneumonia na nĩ mboco ameria riu moni nĩ ndameraga mwana nĩ mboco ameririe no mo tondũ matiamĩona mbicani mamũtiritaga botige nĩkĩ thibitarĩ citũ nacio ciĩna mathĩna macio nĩ wamera nĩ mboco arĩire nĩ ndameraga mathi gũtiriti pneumonia mamũtiritaga severe pneumonia ti severe pneumonia anyway riu ũtukũ ũcio twathire akĩbĩrwa mũno riu tĩro twabegwa ribaro kĩndũ 5 riu abegwa ribaro tũkĩthi Kenyatta twathi Kenyatta tũkĩamũkĩrwa na mwana akĩrorua mbica riu abũrĩrĩtwo Embu tũgĩkuo oyo koguo riu mau makũu nĩ monire barĩa mboco atĩ yarĩ mbica ĩno nĩ yarorerwo Embu general ĩgĩtura kĩndũ na matinona kĩndũ gĩtura rĩu reke ngwĩre kĩu gĩkuyu ndũngĩnyita tĩ gĩtura kĩndũ mationire kĩndũ ndũroneka no menguga gũtura nĩ kuga atĩ nĩ hona kaũ kanyamũ kanini ĩtĩona kĩndũ mũtũtheke ona kũrĩa kwĩna tha tondũ rĩrĩ rĩu gĩkuũ nĩ kĩrathi gĩgacanganya rĩu no ngetho tũkĩbalancaga haya Embu general nĩ ahũria mbica no ũrĩa wamĩrora ndanona kĩndũ haya mwathiĩ kũ twathire rĩu twabegwa ribaro Kenyatta tũgĩkua mbica ĩyo kũu Kenyatta gũtĩ mbica abũrirwe ĩyo noyo yathomirwe ya gũkũ ĩgĩthomwo nĩ mũtaaramu ũngĩ akĩona kĩ akĩona mboco barĩa yarĩ to the right lung reko twĩna mbica ĩyo haha tũnone kũringana na nguonaga rĩ kore kaĩ ndagĩtarĩ ũcio arĩ gĩtumumu asa wĩkĩte atĩrĩrĩ Kahũra he ndagĩtarĩ tũradiscussaga nake ira ũhoro wĩgiĩ thibitarĩ fulani mũrata ũngĩ wakwa athire kuo na ruo akuĩtwo meka test ciothe makĩmwĩra sawa na nĩguo athire akuĩtwo na ndangĩranga thĩ ena ruo marũngo mothe makĩmautie kĩndũ mona rĩu rĩ na wambe ũririkane ndagĩtarĩ kũrĩ wathomire akĩrĩkia mĩaka ĩna ũngĩ kũrĩ wagũrĩirwo certificate rĩu oigaga na degree no nĩ ya kũgũ tondũ rĩrĩ ndikũ imagine atĩ mũndũ wĩ Embu general no age kĩndũ mbica-inĩ na nĩo mahũra mbica ĩyo athiĩ Kenyatta ndagĩtarĩ one kĩndũ. But I think some services it is a calling tutige gũthomithia ciana tondũ no cithome kana kũmagũra because
nĩ andũ igana me hatĩka-inĩ nĩ andũ igana me hatĩka-inĩ thaa ici niona ndire makio nĩ kesi ya kana gaka ndamakio nĩ andũ arĩa manahũrwo mbica rĩu makeragwo gũtirĩ kĩndũ ikerwo hatirĩ kĩndũ akainũka na tondũ tarĩu matiriti severe pneumonia yake tareke ngwe nona rũciũ he mũrata wakwa ũgakorwo kĩhurũkio na araturĩtagwo atĩ ndĩrahota kũhihia no nĩ blood clot yaingĩrire mũkiha-inĩ wake wa rĩera gũkĩgĩa blood clot aramenyekire aiko transfer stage-inĩ ya mũthia na ndanahonoka rĩu ndagĩtarĩ mauga atĩrĩ korwo nĩ aturitĩtwo tene rĩ no igua korwo nĩ mamũturire atĩ homa o ũguo ũraigua atĩ homa anga mahũri anga nĩ mareka atĩa akaheo ndawa cia mahũri agaturitwo kĩ hakuhĩ arware na cancer ndakora atĩrĩrĩ mũthuri ũcio rĩ thaa ici rĩ agathikwo rũciũ na harĩa ndagĩtarĩ maramũmenye arĩa kũrĩa a transfer kũrĩa maramenyeire rĩ maraugire gũtirĩ rũtũngĩka tondũ nginya ndawa iria aheirwo rĩ nĩ cia mũthũkirio already. Ta imagine mwana ũkĩmũhe ndawa cia pneumonia na ĩtigithikĩrĩria mũrwaru no nĩ mboco ameririe na wahũra mbica wiga hatirĩ kĩndũ no menye mbica bota uko mbica ndĩroragwo nĩ ndagĩtarĩ wothe they are specialists. Na ikwenda ũririkane kesi ya Jimmy Gate to ndahostire Jimmy Gate hĩndĩ ĩno gwatuĩka atĩ athiĩrwo atĩ anga mũmero wake no wekirwo surgery thibitarĩ-inĩ cia Kenya athiĩ India rĩ wiki ĩmwe nĩ arĩ mũrigite na akahona no Kenya rĩ atĩ nĩ agũthĩnjwo mũmero atĩ nĩ mũmero wĩna thĩna rĩu mangĩathũkirie mũmero wake ira ndĩrakena mũrata wakwa mũnene wa borithi handũ aranjĩra thaa ici he case ma investigate thibitarĩ ũthiĩ ũkerwo wĩna cancer nĩgetha mahote kũrĩa mbeca iria cia NHIF wĩra ũkũingĩra ũguo tu gũtirĩ wĩra ũngĩ marutaga gũthimwo tu atĩ ũgũturagwo ũgĩthuaga ũkerwo ũcio na cancer they are milking wĩra wao ũcio nĩ mwega he ũngĩ ndĩronete ngathĩti-inĩ mũthenya ũngĩ mĩaka 7 tũire anyuaga ARV ahurwo thibitarĩ tamba ũke gũkarĩkĩ gĩathiĩ na mbere twakora document ĩrĩa twa presentire yaku ndĩarĩ yaku na tũire cinyuĩte mĩaka 7 rĩu ona nĩ gũthitanga thitangire thibitarĩ ĩyo ũnyuĩte ndawa mĩaka 7 na ndũrĩ mũrwaru nĩ kũhĩngĩcithania mahĩngĩcithanirie document resort ũkĩneo iria citarĩ ciaku Katarĩ mũrata ũngĩ na Facebook-inĩ mũthenya ũmũthĩ she's going through pain etagwo wa Njohi etagwo wa Njobi na wagũgwa Kĩrĩnyaga athire thibitarĩ agĩtigwo Cotton Urunda Kenyatta agĩtigwo Cotton Urunda up to date thĩna wake wambĩrĩria hau nginya ũmũthĩ ũyũ mũtumia ũcio twarana naru ndĩronire ira andĩkĩte ira kwanja arandĩkĩte kairuo rũrũ kaitangĩũraga tondũ gũtũrangĩragĩra nginya rĩ no agereirio nĩ negligence ya marigitari haya tondũ nĩko miscarriage atĩ agĩthiĩ gũthambio nda rĩ magĩtiga Cotton Uru kũu no na mwĩrĩ wona mwĩrĩ nĩ kĩndũ sensitive mũno nĩ ũmenyaga kĩndũ gĩtarĩ kĩaguo. I have another friend na ndĩmũhostete ha channel-inĩ ũngĩingĩra nĩ ũkũmuona ugaga aturirwo nĩ nda mĩaka 5 5 good years na rĩrĩa athire kũrorwo thĩna wa nda rĩ nĩ ekirwo operation ya nda rĩu ũcio nĩ mwega atigĩtwo Cotton Uru ũyũ wakwa rĩ agĩtemwo ini agĩkwo operation na ndagĩtarĩ akĩmenya ini nĩ rĩatemwo no ndekũmwe agĩtuma nda after 1 week mũthuri ũcio akĩigua ca ndirĩ sawa gũthiĩ kũrwo thakame ĩiyũire nda no igwe gũthiĩte nĩ ũndũ wa thĩna wa nda na nĩ eka operation nayo arĩka acoka by mistake ndagĩtarĩ atema ini na nda mwĩrĩ ini rĩatemwo rĩ ini rĩatũmire agathiĩ India no ndarĩ wa gũthiĩ India nĩ ũndũ wa ini rĩu atemirwo thakame ĩkĩihũra nda ũmũthĩ arĩ muoyo na nĩ mũthuri ũrutaga mawĩra maya ma charity mũno no ndathikĩire rũgano rwake ndagĩrwo nĩ gũthiĩ India athire India tu nĩ ũndũ wa gũtemwo ini no rĩrĩ nĩ ekĩtwo operation ya nda na ĩkarĩka ũyũ agĩthiĩ gũtuma agĩtema ini by mistake no nda mwĩre agĩkĩcoka agĩtuma wega agĩtiga thĩna ũcio within 1 week thakame ĩiyũire nda rĩu koguo kwĩna gathĩna kau ka negligence no Ngai witũ no mwĩhokeku rĩu thiĩ na mbere mama haya rĩu Kenyatta mboco ikĩonekana mbica ĩyo rĩu mwana arĩ mũbote biũ rĩu tũkĩrwa nathi arutwe thieta na akĩbirwo immediately arutwa rĩu ndokĩra akĩbirwo ICU agĩkara ciumia 2 ekara ciumia 2 koguo mboco nĩ yonekana Kenyatta na yarutwa na atwarwo thieta na yarutwo o ĩrĩa gũgũtuĩkĩte nĩ ya Gaembu yarutwo atwarwo ICU
aya ICU ekara nduku 14 agicoka arigwa kirikava akiuma hindi yo karonekana kari sawa kari oko kabotererie kari oko kabotererie tondu riu nona gutegu no arekara otoro riu twakiuma tugibirwa wondi tugikaraku mbiro ikingiba muno tugikinya 300,000 riu o tukibeagwa ndawa riu riria atwikire na recover riu no enuke na ndawa ikithira tirio riu guku gwekagwa arambi tuka makariba riu tukaunuka riu ri mwana nigiconoko kinene muno makiria kuri mathibitari maitu tondu korwo mwana ni atangikiirwo na ihenya guku Embu thina wamenyekana ni kuga thina ucio ni ungetwikire corrected na ihenya muno koguo ri guku aheo dawa cia pneumonia cia thiku munina hinya na already mwana ucio weak tondu citinathi kuongerera hinya o wothe ciathi guthukia system yake tondu ticio gubataraga riu kiuria mwana uyu after operation iyo ndari undu angihota kwiyikira until today riu thina uria developire ni uriku after surgery iyo riu an developire nda ekaraga ndi ndabota nagetho ikara thi aragia ndaibota abotaga one ikaraga thi no riu ndangikara ni aragia thaa ici ndangiaria na nyitaga kindu ndainyita ona kurugama ne nyitagirira no riu ndaibota na are stage ni nginya kuhota kuria riu ndanginyitira kindu and it is 12 years down the line 11 miaka 11 and it's also shameful as bururi uracakaya gikuo kia mwana uria madagitari ma Kenya tamaramairiire kumurigita arahuruka turi gicizoni-ini kiu tutie turariganirwo Kenya tarigacine turiganirwo koguo ni giconoko na nigwiciria honge iria cibataire kuregulate na kurora murutire wa wira wa mathibitari especially ma muingi ni makoretwo mehereirwo muno ngwici ni magwo no ko magithuthuria ndeto icio ni tondu tutingituika ati riu mwana uyu ari mwega boco tu ni undu wa negligence ya madagitari igatuma mwana riu aturi mwana gutiro ndo koguo mwana ni kuga afatara gukorwo na mundu 24/7 no na roko ni woni wakwa tugo kwa maoni muthenya umuthi kuri thirikari horo igi urigitani we kwate we ko overhaul marigitari maria makao na private hospitals ri ciambe cihingwo tondu mara avoid gutrita mwana kuria wena uhoti tondu umenye mwana uyu hatika yake ri yaigiro ni ndagitari na ni kwagia biru na kwagia biru ri muciari ucio eka uhoti itura riingirira andu a family maingirira ugakoraga mugunda ni wendio iguru rigi negligence o area tondu at first stage ri korwo ndagitari ucio nake matuma Kenyatta ri no kore atiri nake ungi thibitari gwake kemba gutiritia andu o etereirwo there is a problem kwina thina thini wa urigitani kwina thina wa service ya thirikari and let me tell you ndiameka tu mahinda-ini ma muthia ni maundu maria mahani maria andu matarona undu munene yoni mwana ucio akiguo akuhi mathaa 24 atiriri thiku ici gikuuri atakirito uria giekirirwo ati uria moigwa ati ng'ani ne rahurukire itura igima rikarugama uria rahuruka hau ucio akahuruka hau ucio akahuruka hau na itura rigathi na mbere na maundu mothe magathi na mbere na it is not a big deal ona andu kuraga it's not a big deal o mundu ndiamenya kuria o mundu etagwa thamiri kuria ciathire iria cietigirite ati muoyo wa mundu andu maoyaga ta ngai andu mangioirio gukana ta gaka. Let me tell you of a situation in India. India ungihitwo tware mwana tu waku ringi ni wa thibitari yo actually makoyaga nginya magaturiti ukona ndagitari agigakunyaga agigathekathekia. You see, no riu utiganu ni riri tete India mbere gutukira ona kiro kwe maritari athomu nginya gukira India utiganu ni riri ona angi ni itu moimite guku magathie ku. Yes, utiganu ni undu umwe tu kurega gukua kuona muoyo wa wigiriki uria hetwo kurea kurutana wigiriki. Let me tell you, it is all in all services. Taru wira urutaga wa charity ri huruteri thito wendia ana kuri andu mendagia magirwo ciebia kuririkane na ne kuri andu mendagia it's not a big deal. Ni kuri mundu igwa atiriri tagutumira 50 ugura huiti akamba guthii kugura mabati ma gwake ukuri mundu wiragwo hehe ndagutumira the same. I don't know what is happening. Na o mundu wathire ku
it is no longer there. Tondu ko he andu maguo no kuona umundu na njira nene muno makiri ni madagitari. Tondu riri, I mean, such kind of negligence ati ni nguhura mbica ona I would even suggest mbica icio ikahuragwo ni ndagitari wagwo ni kumeana rais. Uria wa mihura ri ni atwire niki kiugona. Ni tiga gutwarirwo mundu no ndirakenetwo thirikari ni rarehire machine. He machine irokire, machine we rihuraga na wenyewe igakuhe analysis. Ikahura iranguririo Ngai okaga Kenyatta rifaro. Machine igakuhura ne kuiga thina wiha. Riri thina ucio Buma kuhota kuhura mbica na ikarihirwo no matingihota kumirora wega ri mbica o iyo agathie Kenyatta agathie kuonekera thina na kuuri, of which it is also another problem tondu ugitara kura tukire thina wa machine yo ri thini wa itokane thini wa thikane thini wa Africa turi gatatu ndi uko tura machine yo, but how many people will access KU? That is it. Nyandu igana makomete ha Ebu makomete Kenya gukorwo na goro ukigwe hau ri wabe utare the who and the whose no mekwamba gutangika no ndi wabe uri atiri ta imagine ati mathina maya marahandika thibitari cia thirikari. I mean Ebu General Kenyatta kuri ati ungithio tari na tubeca wabe utangikirwo na ihenya kure mwihoko wa riri wa Mukenya wothe Mukenya yo hasura uyu hasura ni kwa hoseti mwihoko wake na no kuo tarwa mama rucia andu maiko mathi utie kori horo wa mama my sister ni akuithirie mwana last year no yerirwo ni kieka can you born tigaitwo ni mata mwana ucio renda muthiki of course toke mutigire ku to ni makirikiria disposable whatever you no ndu ucio no andurire muno ati mwana itwo ni mata mwana ru akue ni undu wa guitwo ni mata no ririkane tiriri matuko maya turiri twe matukene ma muthia ngwire niki ni kuri ginya marigitari maruta mioyo na arengi. Ask me of a case which is 1 week down the line. A case irathi na mbere tha ici. Ya mundu urendire kuraga mundu. Tondu ni aria gutuika ya horo mwe. A very serious case. Na ni ukumigua tugithii uguo magathikiri naki. Ndakura andu maruta mioyo aria angi. Let me tell you. Andu mahoroketwo ni wiyendi. Gwiciria anangeni atuiguirire tha at least kanitha wambe revive we tukoko ne revive ya kanitha i tondu tungithie miaka ingi 10 ure kurathie ri urigua mwana ni okay gotoronire we eno tha icio na mwana wara ukarigwo atiri nyambe thii thibitari agakoba kwamba kuhoya Ngai gukira kwamba guthie thibitari tondu ahota guthie kuhahurwo na ringi ore rakuhahura ri ni mbeca arenda ena kamwako gatarikite gotoronire we ciana cirendio cida gotoronire kireo na goko rekarijikana na gukurugongo ciana cirendio cida ati woneka wina nda wi mbeca-ini mwana ucio turamugurenda magongona maria marutwo thiku ici ni ngi ndarigwo atiri ndora kathimo karia ngurire gaka kamunyaka no ne koroko haridie uri Ngai atuiguire tha muno makiria na madagitari magie na umundu na matige gwikirira mbeca muno gukira maundu maria mangi itarigwa mwiri wega na ndirathie thibitari imwe area itu na bahati njega ndakora na mwene niwe ndagitari munene na turarangia nake aranjire kiria madagitari maingi magite ni passion ona passion ya wiro eno ikahura wira ucio wagu nuko na passion eti ono tari hito ndungi ya guthondeki twanaruta wira media ini tutekurihwo twarutaga ni passion tulikuwa ni mbeca twaroraga tutingia na uruta we tungumania ndikuguo ri mitambo itu irio sawa okay riu ri iguru ria maundu mothe gutiri undu tukuga riu mwana we werirwo no umwikagire therapy koguo gutiri solution ingi wahirwo tiga therapy na riu tondu riu akiuma kuna acokie kugwatagwa ni conversions gwikaraga akigirikaga tondu werirwo mboco ya affectire mwiri wake atia brain tondu ria ndaigua conversion nikio giatuma njuri uguo tondu conversion maita maingi yuma kuma brain riu ya affectire brain riu agicoka kunyitagwa ni conversions riu akoragwa under medication cia ndawa mithemba iri Decio kesi ni tayari ri Isaac wa Hiram conversion icio imanejagwo na ndawa citire cionekana solution no twaria na muhunjia tikefaci agaje gutire conversion conversion icio the demonic gutire athi horo wa kungathara kana kuringikana kana ki gutire undu tocio but iguru ria maundu mothe ri heno ndumwe ngondo no tikahura
reke twambe tweherie thibitari before mukinyite thibitari. Ni ndiona Satan tari destiny ya mwana uyu akinyagira simply because mundu wothe aratwirira mwana wake anakuruma. True or false? Mwana wake anarĩa mboco icio ciaregire kuingira muhoiho ucio wa rĩera niki nginya tĩri tukirite muno niki tutari twa ni ndarĩaga nginya mbegũ ingĩ ikorwo macani-inĩ nginya kũrĩa thigiriri na tutambi tuothe nĩ ndũ tutari twari gũtirĩ nginya ndahi gĩtono. Rekio njĩrie Pastor Ngarũi ndakehere haha nginya thambara thambara ingagĩra nginya mũkĩrĩ-inĩ ingagĩra nginya mũkiha-inĩ. Tondũ rĩrĩ no kore mwana ũyũ rĩ ni muri mwageria hihi kumutwara handu ahoerwo ndoreo ekonono gakarathi ciana ciothe ni ikurumaga ciana ri indo ciothe irona njira-ini na ndu why her why Tiffany ndikoguo mamu wa Tiffany ni gubatara ona spiritually ri no ega wethe kigongona thia hoerwo no thia hoerwo no kire na tigongona ciothe ene tigongona ciothe ndire gutuma ati oga kanitha gothe igwe nikarahoyanira mundu akahona ngoigua ati harurukite na bathi anga cia Mombatha anga cia Naikuru anga cia guthie ku ogo igatwo ni njage na ngai atiwa rio ngai nduri atumia nao ni mari gathina kau andu hothe haraho by the do you know atumia ni ndungikora iga uria njage ati oete mwana ati agathina ku akirigo kai ngoma amenyire atia akamenyira aria hahuthu ni haumagira indi maũthĩrire mũtumia nĩkũguo rĩ tondũ mũtumia akĩigua atĩrĩrĩ nĩehererio mũrigo rĩ because let me tell you mwana ũyũ nĩ mũrigo he mũtumia that is true mwana ũyũ arabatara care akaeheria nginya riri wa mũciĩ imagine agakorwo arĩ mũrigo wa nginya reke ngwĩre nona nginya tata na cũcũ aya marĩ haha nĩkũigua atĩrĩrĩ mbia cia kahũa nĩ ciuma rĩu cũcũ egũthiĩ kũrora bonathi kana ekwamba gũtigĩrwo mwana tiga to guo mwana ũyũ nĩ arabatara diaper tũrahũthĩrĩte diaper mwana ũyũ nĩ arabatara mũndũ 24/7 na ndamaka mũno he mũndũ wanjĩra wake amerithie ciringi 5 coin na no yarutirwo na maica magĩthiĩ na mbere amerithie ciringi 5 mana meria makameria nginya kabirigũri karĩa ga gũthaka wanyita rĩu kũguo rĩ na ndukariganirwo mwana ũyũ nĩ irigithathi imagine bara iria ikoraga first born ungĩrora tũndũ tũu tuothe rĩ harĩ kaũndũ ũngĩnyita atĩ mwana ũyũ destiny yake nĩyo yakinyĩragwo na reke ngwĩre first born aingĩ makoragwo na bara nditũ mũno gũtirĩ andũ meharo na ngoma nĩ amenyaga angĩ attack first born ona ici ingĩ ciothe ciahurunjũka actually gũtirĩ andũ meharo thĩno ata first borns na first borns nĩo makoraga me sacrificeaga maũndũ mao na reke ngwĩre ũndũ ũrĩa funny nĩwona first borns nĩo macokaga gũgatigwo nĩ first born eyumaga gũthoma nĩgetha ciana iria ingĩ ciao cithome akeyuma maũndũ mothe nĩgetha ciana ciao ici cihaha no niwe ũngĩthiĩ icagi ciothe first born nĩo mena wheelbarrow first born nĩo mena ibarũa ici ingĩ ciothe ithomaga ikamũtiga gĩcagi gĩthiĩ Nairobi nĩcio nĩwe ũciragĩra he igana nĩo mwatio inyuĩ second born na third born na fourth born na last born ũkauga atĩ ũcio nake nĩ atũgiire mũno na eimire nĩgetha mũthome tondũ thauti ya first born rĩ nĩ rĩ thĩna tondũ ngoma nĩoĩ atunyũkithia first born mũciĩ ũcio kwĩhanda nĩ thĩna tondũ ũmenye aya angĩ magĩa kĩndũ mokaga makamũira na ũtuĩkaga mwana mũkũrũ no teithĩre na kĩigua kĩhĩ gĩkũrũ no teithĩre ũcio nĩwe ũkoragwo arĩ irigithathi rĩa mũciĩ ũcio nĩwe ũkoragwo ena magai first born ũkoragwo ena magai ma mũciĩ ũcio no angĩkorwo kũrĩ andũ ahinyĩrĩrie na andũ maigĩtwo kando na andũ monete ruo na thĩna nĩ first born rĩu koguo kana gaka nĩ first born na koguo niĩ nĩngũkwĩhoya mami wa Tiffany ithuĩ tũtiroraga maũndũ o physical tu he hĩndĩ twamaroraga physical tu tũtiarĩ na knowledge spiritually na hĩndĩ ĩrĩa twamenyire atĩ nginya mĩrimũ yothe ndĩkoragwo ĩ physical o hau noho twataũkirwo atĩ before na thiĩte gwetha thibitarĩ Kenya mbehoere mwana tondũ he mũrimũ ũtarabatara rĩ he attack mwana ũyũ no atakwo a converse we wĩcirie kũthiĩ kũmũhe ndawa irio mũheaga converse na rĩngĩ nĩ attack koguo no wega gũseek spiritual advice nĩgetha kũrorwo kana harĩ ũndũ ũngĩcenjia tondũ mathĩna ta maya ndanona ciana ikĩhona ona ihana ũguo twanona ciana igĩũkĩra twanona maũndũ maingĩ na ciama nyingĩ
na twagiko itihanikagira kundu guothe koguo niwe gogoro ikin na niwe na gukihoya advice tigani andu ingi mathukire horo ingi magongona ri ukaiguaga ati na hane hora thie kuona ugatira okay riu angi mahanire ndagitari are mari makihingura gathibitari kange gutira ikwira ati thiurehe nguku ni mamu wanyu haya oni okorwo ni ucio watigire mwana it's not a wonder oni okorwo ni utuite u kana uthame itura riu wamba kuri tiriri no menya reke ngura ndocio manipulation yo rekoragwo iguru ithe mwana ndagituitwo mundu fulani na tiriri nguri nyina wa Njambi maitu guori one muiru koguo uri mwitaga ati matha wanyu no nake sawa ni wamba no kwari gukuhingisha hakiri nona kai witikirikite muci ucio Njagiri niwe mukurui wonaga gitwarithio ati ni uria ni nyukwa umenye uyu utwite niwe thina he kundu athire akioya nguo cia mwana agitwara haro yambagia ungikathi kigongona o giothe wirwo ni ng'ania wetu umeni na maguru maku tondu ng'ania ucio uraheo uhoro wake woka kwambikirwo haro uri uretua ati gogo ta imagine ni gukirwo ati thina ni mamu wanyu riu wike ati umutige uthie gogo nake riu ri nake riu maitu anyitwo ni roho ucio nake akanyita gacinga akerwo atiriri nikio maitu wanyu ikarite uguo koguo menye ni urari miaka ya mwana uriku kuri maundu maria makoragwo kuna andu acio ma umaigua na no mehe na roi rwitagwo Nyamidi alafu maikara na hau tumahige na andu acio ni tongu muno haya nduhe ndende kuhe kanda ndende mundu true story kanda oi niguthi gikwiraga okire kirwa ndago ko kirinya no akirinyaga by the way na ha rugongo ayoka na ngirigana sikimultiply akigotha maigana ayoka na me agikaranga kanda oi we ikorwo na ngari haria ikiria agiyoka na magi meri cigioka mana uria twarake ka ujaja akimurera thimu na riu ni ikarite muno na iguo kwina indo ukana matano kare mugatana asa akora ngari cia githurani agiyoka na kiri na matano aituka kamita ndakora mundu ucio ni ebangire wega muno akiamba kumenya utongo wa mundu hari ukinyite muthuri ucio ni riwathia kwa roni oire mita iko agicirehe ndia situike mita igana muthito oyo wa Kirinyaga oyo akirwo ikara unyambe ngari na njogu na no mero muthito ndu ingirikaga nike ngari na ne ma waithikiri ukaigwa hena njo na me handu karima-ini ko ni arigwo njogu cikeni na gogo ni arigwo cikiania riu koguo ni athikire uria oire Kamondo agitigwo hau kande ikarire thiko hau na haha ti kunene tutiari hora fulani igicoka Nairobi ri hora nogo na mahiga yora actually aitaga andu othe onaga andu othe akona o nyamu ni uri onire githaka-ini kiu tukathaka na andu acio manipulation we andu acio makwira ni makuragie na atiriri nona kai mamu wanyu akwendete hini murimo hona banga of which ko hana banga ni nomo kuheana thaburia ni nomo kuhitania ni nomo tondu andu meke undu kimwe mathano meke undu kimwe tigia ukongorania maundu nomo thini wa micii nikio ndokete kwa thaburia na thaburia ndukacoka kumuhe niki ngui maundu maria mathiagira ni maingi ni koguo ugicagura kigongona ri ni gubatara kuoya advice nene muno makiria tondu ni njui no ateithike mboco igacenjia muturire wa mwana ni destiny yake yahitanagwo nayo na to shaitani ndamionire ri no ahote gu separate na mundu wothe ungikorwo umu affectite sawa iguru ria maundu tutigwikara muno tondu tukiri na maundu mangi na tukurehete wheelchair haha na shopping ino agikirwo ni Mr. Kahura Courtesy of Golden Dreams Lands and Properties Limited na ngakimacokeria ngatho tondu ni ndakwira kone ni ngure haingire hire ike kihota gukirega wheelchair na ringi njike shopping kundu guothe na ngwihoka ni kumuigana ngeti yako riu wenda ngihota gwitindika koguo ni atindikwo good riu reka tuigue atiriri rugendo nutamaka rugendo rwa kiri na mwana ri makoretwo mahana rukoretwo ruhana ati riu rugendo ritu na Tiffany rukwa rumu tondu riu ndithi kundu ndingithi njikare no ndire ndagika
igire njoke nundu wa kumubaidi ndetikagira kubewa ni mundu no ngacuwe nake aremwo amburire thimu wibike mwana naregire ku na ningevika nuona ogu mathina ogu ri anyway mwikaro guku guo nitwikaraga guku kibarua kioneka muthuri kiekaga gutegu no kibarua tu kuria kioneka kaki ona no kibarua ni ukinyaga handu ukarigwo kwira Ngai atia waririkana gaka niko first born gutire kangi ni kakira ngorie riu ni kuthia atia riu ngaboya ngira Ngai ambe binya ni hindi iri kuri wanagerera iritu muno na mwana uyu ritarira kumite piu tutikindu na arenda kuobwa iria gatuguraga riu kana nginya ugerere thina riu gatiri gaturia riu ukaboyaga Ngai akube kindu tu tareke nguri muthuri ni ahotire ku understand hi maundu maya aigua ria kuhanekire rimwe ni turituhagirwo ende kurituhaga karigu kamutumia akwa twikire careless tia toguo ona gukingatwo wira ni kwanyu maundu ma mekwanyu maundu ma ti ma guku gwitu tutie tuona maundu ta macio ari ndana nyingata riu tunyitanagirira ogu kiriona akarete kiria tuona tukabuthira pamwe muregere ka microphone twararia nake kidogo kagoce monera toginyo kahatithie no kanyitira haha ndukahatithie ari ina ari ogakuhiriria haha sawa geithia mwiroreri no kimwiroreri tagwa atia ndamukethia muriega munde gakuhirdo wakarore gakuhiriria haha ndamukethia eroreri ma Inooro TV ritwa riakwa ni David Njagi ni nie thwa mwana uyu mwegu agitwa Tiffany maundu mau monde makithi na mbere ndari o guku ona twatuaga cai onamo na ugu kwathire riu ona ndacokera ni njokera ugu no bara ndiyuga mutumia uyu nangenagia muno tondu ugakorwa ni mangi ni mayorire na gutigu ndika mwana ta uyu tinguo ndibota kumucenjia ndingibota kumubanginya irio ate mangi ni mo kwima mangi urayani ikigite ona ta uyu magutigire mukiria utigirwo mwana ta uyu riu ingimwika atere kogo mutumia ne kohete ne koretwo ri supportive muno muthurire-ini wako muno okay weriria werirwo ria kwahana waiguire atia ndegirwe nda ona nginya riu ndi ndatiga kumakania njigagwo ndigagwa njiganirite biu ndigwa wigana tondu ni nyonaga twana tukithakania guku twa guku mucii na wakwa akoragwo nyomba ngathariri mwikorwo comfortable thie na mbere ndigagwa njiganirite nginya riu no ni mboya Ngai akatethia Tiffany na atuike wa kuthaka ta ciana icu cingi koguo ria muikarite na mutumia nyumba ri riria ukuona niko first born waku na ni urona turia tungi twene tugithaka ngoro yaku ni inamaga muno mwiranaga atia riria mwina mutumia waku nyumba mwana uyu no kuboya Ngai tu guti undu ungi atutethie life yanyu ya affectirwo na njira iriku hindi ria mwana uyu ahanire uguo affectirwo muno tondu riu mathina ni maingivire tondu tariu akwanika gotaga kamurona guku ona andu aingi guku urona nginya aya matata ni makobete nginya mbia kuria ugu society tondu tikana ciarambi ciari ciigana ni makobete mbia na riu nginya aingi matiri marikia kuriba roni riu wona kwina kawa kana majani tikate mwizo wa mweri kana mbona ciirauma gwi kindu ta mami guti kindu agwata riu no guteithagiriria kana cibarua ni cionekanaga oguo tariu no wone kibarua kia mithenya ta iri ugu ukacoka gikaga tariu guti ibarua tariu ungetha mia waku atia tu no ko ringi no ithuĩ tũ nĩtũgera ikũyũmia kidogo no ringi ngoro cia atumia nĩcinamaga especially karĩ first born gake na ringi ona nĩ ekũrigwo tũramba kũgĩa ga second born gake na ikorwo gaka nĩko ga first born
rĩngĩ ona weciria andũ ũrĩa makuonaga na kũu bara waririkana kana gaku, rĩngĩ kwĩ mũndũ kuonanĩrĩrio nĩwe wĩ kana karĩa kahana, ũngĩenda kũmwĩra atĩa? To maita maingĩ atumia nĩo mageragĩra, ndũĩ atumia nĩo matindaga na ciana, maita maingĩ nĩo mageragĩra kĩnyũrũri na kũmenwo. No kũmwĩra nyitie tondũ maũndũ mothe nĩ ma Ngai. Ngai agatũteithia tu. Njagĩrĩ ona acu monanagĩrĩria ũmenye tĩkwenda tũendire atĩ mwana ũyũ abane ũgu aca. Rĩu acu monanagĩrĩria kana kũthima kĩaragia ndeto cia mũndũ ũmenye mũndũ no ekore onake ena thĩna ta ũcio. No ndĩboera mũndũ one thĩna ta ũcio tondũ nĩ njũĩ ũgu njĩgagua ndĩngĩona mũndũ ũngĩegua ũgu. Kena mĩaka igana? Ena mĩaka 11. 11. Okay. Hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ gũthũkũma rĩ, maita maingĩ mũndũ athiaga gũthũkũma rĩngĩ nĩgetha ahote kwĩnũkĩria bamĩrĩ yake irio, nĩigua ũritũhĩirwo atĩ nĩma nĩwetha gĩa kũrĩa, no rĩngĩ ona mwana ũrĩa wathiĩ gwethera ndehota ona kũrĩa ũrĩa ũngĩenda, atĩ wĩigue mĩnoga yaku nĩ wanoga ũrĩa kwagĩrĩire? Nĩ njĩgagua ũgu tondũ rĩngĩ rĩu ona kwahota gũkorwo na ma-occasion ta gũkũ mũciĩ, kore ciana ciĩcũrĩte gũkũ rita, rĩngĩ ũkora twĩta kũrĩa gwa cũcũ wakwa Ronyomba tũu tũngĩ noka tũrathakania gũkũ, nĩ njĩgagua ngĩbinyĩrĩrĩka banini. Nĩ ũrĩ weciria hihi ta mũthuri gathiĩ gakahoerwo kana ũndũ ta ũcio? Kana mwambire gwetha ũteithio wa thibitarĩ? Kahanire ũkĩna mĩaka igana? Arĩ na mĩaka mĩeri arĩ na mĩeri 9. Na rĩu kena mĩaka 11? Kũu gatũirio kuma mĩeri 9. Koguo atĩ nĩ rĩu? Tĩ rĩu. We rĩu kĩũria, of course kwarĩ na negligence kũrĩa Embu General, nĩ mwamarekeire? Tondũ nokorwo negligence ĩyo na ndiri ĩyo rĩ, nĩyo yatũmire maybe mwana agĩtuĩke worse, tondũ ciana cianameria indo na ikarutwo na mwana akaga kũhana kĩrĩa, which is upon emergency, yacugurikĩrwo na ihenya. Nĩ mwarekeire thibitarĩ ĩyo? Tondũ no kwa mũtũire mũmĩkuanĩtie, no reke ngwĩre he maũndũ mangĩ mũndũ akuanagia na ti kwenda, tondũ rĩrĩ no igua ka mistake kau no mũkaririkanaga nginya ũmũthĩ ũyũ. Ũguo no wega mũmarekie na mũmarekere, tondũ ndĩciragia nĩ process ya mbere ta ya mwana ũyũ kũhona, nĩ kwamba gwĩtĩkĩra nĩ kwahanĩkire ũguo kwahanĩkire, mũcoke rĩu mũgerie gwetha method cia, tondũ rĩmwe nĩ ndeganaga na riboti cia ndagĩtarĩ, tondũ korwo andũ othe marũmagĩrĩra riboti cia ndagĩtarĩ, kũrĩ andũ amwe thaa ici maratũra na merĩtwo matigia mĩeri 3, angĩ merĩtwo atigia mweri ũmwe, angĩ ona macemanagia na ndagĩtarĩ akora akehitha, tondũ araivu atĩa na atigĩrĩire wĩ hatĩka-inĩ ũgĩkua. Ndagĩtarĩ oĩ we nĩ wakuire, koguo agakuona akona tarĩ ghost ona. Wanyita? Koguo rĩ, riboti cia kuga atĩ mwana ũcio gũtirĩ solution ĩngĩ ĩngĩonekana no ekagirwo therapy rĩ, ithuĩ tũkũregana nacio. Na nĩgetha rĩrĩ twarie mĩario ya rĩrĩ ya kwarahũka kwa mwana ũyũ, nĩ tondũ niĩ nĩ ngoragwo njĩtĩkĩtie mũndũ ũtararia no arie, mũndũ ũtaraigua no aigue, mũndũ ũtarathiĩ no athiĩ, angĩkorwo nĩ athiaga. Wanyita? Atĩ mwana ũyũ nĩ athiaga no thaa ici ndarathiĩ nĩ ũndũ wa mboco, amenya mũndũ ta ũcio. Riboti icio cingĩthũrimwo nĩ marigitari rĩ, hau nĩho mwaru nĩho mũthia wakinya. Nĩ ona tokorwo ndagĩtarĩ mamera nĩ makiona rĩu aya nĩ ũndũ wa harĩa magĩkinya matingĩteithĩka rĩngĩ, kana mbeca iria cingĩkĩendekana. Ndagĩtarĩ makuaga atĩa by the way? Nĩ ũkũrĩa kunde ndanamũtwara gũtĩ ũmbũngi ndĩrĩ nderwo atĩ kana no ekwo ũndũ, njĩragwa rĩu ng'ang'ane na therapy. Gũtĩ ũndũ ũngĩ ndĩrĩ nderwo. Anyway, Ngai nĩ ekũrehe njĩra, tondũ katuge atĩrĩrĩ, nona ũguo tuoka, Ngai nĩ ambĩrĩrie gũ provide solutions na nĩ ambĩrĩrie kũhingũra njĩra, koguo ketwe tũmwĩhoke, ona no ũkĩre mũthenya ũmwe ũkore mwana ũcio akĩaria, no ũkĩre mũthenya ũmwe ũkore agĩthiĩ, tondũ mathaa na mahinda nĩ Ngai ũkinyagia, na
ni ndanona mwana hoirwo akaga gucenjia hau no ihinda ria Ngai ria kinya mahoya maria makaruta wira riu koguo tukwihoka ati anytime any hour mwana no ariukira netware and it could be soon, nobody knows. In fact no korwo tuoka kuhingurithia njira iyo tondu gutiri undu ure maga Ngai sawa sawa niguo Mr. Njagi ndukambake wiyumie biu ta muthuri ni andu ingi muno maragerera mathina maya no ningi maundu mothe ni mekwagerera sawa sawa Njagi ri no tumurie no tutie no ratwirorera na no kwirorera na tokorwo Njagi wikite atia uthomete nginya ki ndi mweku nginya form 4 ndi muriki form 4 okay no wikite kothi yo yothe ndi mweku ndekite computer na driving ndari mweku no ndari muriki biu kiria ndari mweku no kiria yakwe kiura license ikiura license no wathomete driving no arikitie license niyo yorire license niyo yagwengie thio ukoya abstract iguo nigetha igai process wengi guku ni mugwetire kia mugumo Gariema ward Gicuku constituency no ko hi no mundu atwirira haha ungenda gukuhe wira na ona mundu ungenda kumumiriria ta family igwenda tuheane namba yaku ya thimu tiguo nigetha mundu ikona wira mundu ungenda kumumiriria mundu ungenda ona gukigura cia diaper gugura diaper mundu ungenda kugura karia ko muthi kana rucio mundu ungenda kumu support uria angihota tuhe namba yaku mundu gwitwo Mr. Njagi Awe no ina namba 0710 Mama Tifu ina namba ina thimo ndina thimo tuhuthire yau okay 0710 211 903 0710 211 903 Erito garito ririko Emily Karimikego okay haya good hiyo ni namba ya Mama Tiffany etagwo Emily Karimikego gucia no huthira namba iyo 0710 211 903 Emily Karimikego no huthire namba iyo no ume mutanjagi ungimuonera kawira wewe uratwirorera no akene muno makiri nigetha go support family ino yake tondu ngwiciria kindu kiria kinene muno ngiteithia Njagi nakio ni wira kana maybe ga biashara nigetha tondu mwana uyu aronekana muno aratinda moko-ini ma mamu wao tondu no ngihota nginya kumuhe irio koguo Njagi angihota kumagara na akona kamuturi akamarehera ri kamuiria magite ga second born ri ithe maundu macio ti mega na gukorwo Njagi nona ne rutite wira uku wa kiria kahwa-ini ni kuri makona gardens na ndo mendaga andu a micii Njagi ne ona kuringana na kahwa gukuri ria gukuri ni mundu ungiruta wira ucio nakio koguo Njagi ndungituconora ni turakuriba kuri andu utoi na andu merogera channel ya Baruthi wa Thau TV makamwihoka uguo toko kuri mundu wi haha no wagukirinyaga kuga ndina garden yako eho ingienda mundu gwitwo Njagi athii ikarage kuo kana maikarage na family yake kuri andu nginya menda guikaririo micii ukore ni mwathamio guo mwathi maikara kundu muthe utai na mathina ni murare na mukanywa na mukarihwo you never know who is watching niguo na kundu kwina gukora kundu ku muthuri ucio ria ni ng'ombe ciria muthuri ucio ni ekaga ati ni areithagia andu ingi ni maga andu akwihokeka atumia Njagi ni mwihokeku a itura riri ni nyue CV ya Njagi thenya tigana na atumia tiga kumuri tondu atumia ri maneanaga muiritu mwe nginya ndoe kuruga na makori muiritu wanyu ni kuruga uyu ni murugi njorua athia gacokio muthenya wa keri abio ni kuruga ngiva koguo atumia handu hothe barorio kiuria kia mundu nijigua ndina wasiwasi riu ri tukwihoka Njagi ni mundu mwega na
angikionerwo wira ni wega makiria na tondu twaheana namba ri urio kwenda kumwitira wira kana na mutumia wake ri urio kuona wira mbere to no ko wina wira wa mutumia na ti wa muthuri bata ni kuhota gu provide la family no njagi angionerwo the better tondu mutumia no maragitina na mwana riu ni kuga mutumia haria hothe ari no nginya akorwe na mwana no understand kihoge kikundu guku ati nginya family no ri nona kawa katorona karirukite oguo ni thire karihaga wa mwana uyu no igoro riuri gukorwo renda wone ngoma akirehe ndire muturire-ini wa mundu arehaga kioho akarehe ringi ndwari aka make sure ndukoima ngeti-ini ukiuma ukahurirwo thimu mwana ugacoka na agacoka agatigirira ati we na family yanyu ni atigamuha tondu ariri ungitara ati ciringire yothe ingagira guku ti ya gukena ni ya kuriha thiriri ona utangikigwa wega ukiria kanyamu kega na mwana udari iria kana ndari diaper ukamenya kundu guku ni kwagia kiho fulani ki atiriri ni rutaga wira na kio tarora haria kio kinyiteirwo tarora undu thina waingirire ti kawa mageta gwa gutwara ti githei na namba menacio na kawaka ni karutaga wega muno kana tigwa ndia tiruta kiro njega muno no riri manyitiirwo gate-ini yao ya kirathimo at the gate of their blessing ya ati gukorwo ati twathie kuoya bonathi kana twi mweri wa 10 riu ni hindi bonathi raheanwo ni mweri wa mugwanja mweri wa 10 ni kikuheanagwo cia kuhandaga iria muheanagwo cia bataraitha koguo mugacoka kurihwo ri o wa mugwanja koguo o wa mugwanja wakinya handu ha makene cirengagwo ni thotha ati cia thire no menye mwaka ucio mwe ni marutite wira riu hahana no me hahana tariri to uhoro wigie Jakubu miaka 14 umenye aya thini wa miaka 11 ri matura kahwa kao o mwaka no menye gwaka no ireke ngwiri nikio igua gwakinya handu andu makorwo ni hinya andu makahukanira na andu makahutatanira gukaga nginya gikeno thini wa muci ucio nginya andu itura gukagia kinyiria ni undu ki tondu umenye thini wa muci uyu ri thini wa ngeti ya kirathimo ri ni anyite na manyititwo ni kindu gitagwo thire ke ngwire barothi muci wi thire ndutheremaga muci kaba kumagarago guke menya andu thire wa mundu kaba kwaga wira kumenya andu thire wa mundu gukira thire no menye guku igira thire thini wa muci mwambagia gukomba ringi tondu survive yawe kiriku thire kahoini gaka magigate magatue for example magatue kuhanda mbembere ni magecira na thati tondu mate magire kahua nike na mwena thire witu koguo meke ohoini gia thire na gia thina koguo tiri undu wao rathi na mbere ni kuonania ati mutumia guku agionekana gakuo keru ni thina ukena thire wakwa bagikundi tware gukombeire nyina woria ni ambia rehe thire no na reke ngwire no na nginya uguo tuge mahete maruge ni kuiguaga nginya kuruga chapo kuruta guku ni thina okay igua koranu kwa chapo guku nginya guthinjwo no ta thina mutingithinja nginya mburi muguthinja itura ri mwitanire muge mwena mbeca marehe thire wao kana gutuika ni cia harambe marari reke ngwire maundu maria makoragwo guku na ngoma ni oi haria kirathimo gikoragwo no riri to ni kuri Ngai mugorani wa maundu na niho etagwo mugore aini akiuga atiri mwathani wakwa we otoragio ria ningĩhoya ngũrie kĩũria ũmũthĩ no reke njiganĩre na ciugo njĩraga mothe mekĩkaga kwa wega kũrĩtĩkia aya mahocetie mwĩhoko wao atĩ mothe mekĩkaga kũrĩ arĩa magwĩtĩkĩtie gũtirĩ mwĩhoko wa handũ ũngĩ wow riu ri ni undu wa mahinda ri ngukinya tabarire yo hau nigetha tumahingurire wheelchair no nigetha tumonie uria ri huthagirwo na at least
nimegũkorwo mahũthĩirwo nĩ mũrigo ũmwe gũtirĩ kĩndũ kĩgwati ta wĩna mwana ta wĩna ndũrĩ na wheelchair koguo rĩu movement rĩu mamu wao no ahote gwĩka kaũndũ mwana e wheelchair-inĩ no ahote kũhũra nguo nĩ ekũhota kũruga mwana e wheelchair-inĩ rĩu ona cũcũ nĩ egũtirĩinwo kũhũthĩra wheelchair ĩyo nĩgetha no ahote gũtindĩka mwana ũcio tiguo cũcũ ĩni na akorwo kũrĩ andũ makorwo mahutĩtio nĩ ciana ta ici ona ti aciari ta kwanja nĩ maitũ ta maitũ tondũ rĩu makenagio rĩrĩ no inyuĩ ciana nĩ cianenehire rĩu makenagio nĩ twana rika rĩrĩ kuonaga cũcũ witũ arakuire akĩrĩraga kairĩtu gaka gatigirwo na nĩ marambondete mũno rĩu ithuĩ tũronaga tũkwĩrĩirwo no tũracoka tũrona karĩa erereire kau nĩ kwaronire karatigirwo na njĩra nene mũno makĩria na wheelchair no twamĩarĩria ti ya wonje thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ wheelchair no nĩ ya kĩrathimo ona no ya kwa ihinda iheanwo tondũ nĩ egũthiĩ koguo ĩno tũtinarehe atĩ tũre gũkũ mũtigathiĩ mũhoyage mahoya ma kwĩra Ngai nĩ thengio rĩu nĩ tuona ngari ĩrĩa gũtũra athiaga nayo inyuĩ mũtigae kũhoya mahoya macio ĩno nĩ ya kwa ihinda athiĩ nĩgetha eherere iheanwo sawa sawa na tondũ ũndũ ũyũ wahanĩkire Ngai arĩ matu-inĩ ona negligence ĩyo yahanĩkire Ngai akĩonaga Ngai ndangĩmũhe mũrigo mũtekũhota gũkua koguo Ngai aramũhe grace ya kũhota gũtuĩkania wĩra ũyũ na Ngai nĩ akũmũhotanĩra ũguo no gũtũngĩkiuga good rĩu rĩ reke tũmonie nĩ twendete kuonania tondũ wheelchair ici nĩ andũ maheanaga na nĩ twendaga kuonania nĩgetha gũtikagĩe mũndũ ũkũgĩa na nganja ũguo nyitĩra nyamũ kau aya ĩno nĩ shopping ĩrĩa ĩko rĩu nĩ mũgũkiuga ũmũthĩ gũkiuma na thigũkũ tondũ no mashujaa no mũndũ ũrĩa ũrona kwĩna thigũkũ nene nĩ mwana ũrĩa rĩu ena ngari ĩkũmũhũthĩria mũthiĩre Ndika nĩ ũngĩamũrehe akĩigue ngari ĩno yake ya kwa ihinda good mũtiga we ndũ kuona rĩu rĩ nĩ kũgucia tũmagũrũ tũu ici nĩ bureki sasa ũgatwara nginya mũico ona ũguo sawa koguo ũgathiĩ ũthiĩte mũico na mwana ũyũ ũngĩtaguo rĩu ũĩkĩte ũguo ndĩngĩthiĩ handũ haya no ũkĩnjĩra akorwo nĩ kũruta nyũmba rĩ ndĩkĩhũthagĩra ici ũgathiĩ wetua kũnyita ũkanyita ici wanyita ndĩngĩthiĩ sawa sawa kũingĩria nyũmba rĩ wathiĩ handũ rĩ gĩtiga gĩthiĩ ũkamĩoya igũrũ ũguo ũkamba ũkaingĩria hau ũgacoka ũkoya na igũrũ na thutha nĩgetha ĩkambata ndigũ ici no ũremwo ĩni rĩu koguo ngari ĩyo ithĩ gũkũ kwanja nĩ kwega mũno ĩna magũrũ mega mũno mũno makĩria gũtirĩ handũ ĩtangĩgerera gũkũ sawa sawa mate marĩa magũtũrĩka na thengio tondũ ndaigua nĩ ũthiagwo therapy na kĩ hena andũ ndaigua mambia gũtũma mbeca tau he mũndũ waku njĩra nĩ agũikĩria 3,000 na no maranjĩra no maragũikĩria koguo ũcio nĩ ũmwe waikia 3,000 na rĩu ndĩreka imagine ona acio angĩ magĩtũma rĩ ndũ gũkĩona cia therapy cia iria cia diaper na cia kĩoguo rĩu koguo mũrathimo mũno makĩria nĩ twakena nĩ gũcera gũkũ na nĩ twariria kĩrathimo thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ na mũno makĩria ithuĩ twarĩria mwana ũyũ ũkĩre etware tondũ ngari ici rĩ itithondeketwo mũndũ atũre ho ĩkoragwo ya gũgũteithia
na nĩ wega ngũmakie kahũra. Last year mahinda ta maya, no not last year, 2019 na was it 2020 mweri wa 10 ihinda ta rĩrĩ ndarĩ wheelchair-inĩ. Wanyita 2020 mweri wa 10 ihinda ta rĩrĩ ndietwaraga na magũrũ, ndathiaga na wheelchair. Wanyita ndambĩirie na kamũkwanjũ gakĩaga hinya, ngĩoya iria cia gwĩtirimia cikĩaga hinya, ngĩonekana no njikarĩire kĩ, ndingĩoire kũgũrũ nyambatie wheelchair-inĩ, I mean nyambatie staircase-inĩ. Niĩ nĩ kuoywo ndoyagwo ngaigĩrĩrwo, ona ingĩakuirwo na ambulance ndoyagwo ũguo na wheelchair ĩkaigĩrĩrwo ambulance-inĩ. Wanyita rĩu koguo ĩkorwo niĩ na ndoka mweri ũyũ wa 10 rĩ, ithe tingĩaria kĩrathimo nĩgetha ona mwana ũyũ nake rĩ, o mweri ũcio wa 10 niĩ ndarĩ ho ithe ti ho arĩ, koguo nake no eke atĩa, onake no athiĩ. Ndioĩkaine nĩ ngathiĩ, ona niĩ mwenyewe ndioĩ no thiĩ, ndĩ hau ndarĩ na ruo rũritũ mũno, ruo no nginya ingĩathecirwo cindano ya ruo nĩgetha njũkĩre, otherwise ndũngĩanyonire o ũguo, tondũ itathecetwo cindano ĩyo ndũngĩmenya, tondũ ndingĩhotire gũkũnjũra nginya moko nginya magũrũ nginya ciara, na angĩkorwo nĩ ndathire onake nĩ twatangathanie gũthiĩ. Amen. Koguo Tiffany etagwo rĩtwa rĩngĩ etagwo atĩa? Menye rĩtwa rĩa mbere ngoma ndarĩtambũraga Tiffany. Ndarĩtambũraga, rĩu ũkĩarĩria mwana ũyũ no kĩhoya, ũkahoya na rĩtwa rĩa mũndũ we mwene. Koguo mũkĩhoera Tiffany mũtikagwetage Tiffany, mũkagweta Njambi. No wanyita mũkagweta Njambi, tondũ ngoma rĩtwa rĩrĩa rĩa mbere ndarĩendaga mũno, rĩu rĩa kũbatithio. Rĩu koguo twarĩria Njambi ndarĩ haro narĩo. Rĩu ndahotaga kwata Njambi ndangĩrĩhota. Rĩu koguo rĩ, Njambi nĩ twamwarĩria nĩ egũthiĩ angĩkorwo nĩ ndathire. Ngai ũcio wandwarire rĩ, Ngai ũcio watũmire njũkĩrĩrie gĩtanda rĩ, Ngai ũcio watũmire njũkĩrĩrie wheelchair rĩ, nĩ arekire njikarĩre wheelchair, no nĩ atũmire njũkĩrĩrie. Twambe twĩtĩkĩre ũguo. Koguo rĩmwe na rĩmwe Ngai nĩ etĩkagĩria maũndũ mangĩ mahanĩke. Ona nĩ etĩkĩririe mahanĩke, no kũhanĩka kwamo gũtiagiririe, gwĩtĩkĩria gwake gũtiagiririe, akanduta ho. Harĩ o marĩa ndathomire, harĩ o marĩa andũ mathomire, na ngĩcoka ngiuma ho. Koguo angĩkorwo niĩ nĩ ndoimire, ona Njambi nĩ ekuma, nĩ egũthiĩ, na no akarũgama haha heane ũira atĩ he hĩndĩ ndarĩ wheelchair-inĩ na ngĩthiĩ, na agakorwo akĩũmĩrĩria andũ angĩ me wheelchair-inĩ maybe. Wanyita rĩu koguo ĩno ti ngari yake ya gũtũra, nĩ ngari ya kũmũteithia kũhota gwĩtirimia kahinda-inĩ gake haha. Nĩ tondũ ta rĩu rĩ, no ũkorwo we wheelchair-inĩ ĩno, he mũndũ ũngĩ wĩ wheelchair-inĩ ya mathĩna, he mũndũ ũngĩ wĩ wheelchair-inĩ ya mĩrimũ no ndarĩ araikarĩra ĩno, he mũndũ ũngĩ wĩ wheelchair-inĩ ya kũmenwo, he mũndũ ũngĩ wĩ wheelchair-inĩ ya mathĩna ma kĩmũciĩ. Mũndũ wothe wĩ wheelchair-inĩ rĩ, amenye no kwa ihinda nĩ egũcoka oime. Niĩ ndarĩkia. Ndikwaria ciugo nyingĩ, niĩ nyendaga kũ-declare, tondũ declaration ĩ bata mũno makĩria. He maũndũ tũbataraga kũhoera, he mangĩ marabatara kũ-declare, na nĩkĩo ũkoraga kahũra mũhunjia, he mangĩ ekũhoera, mangĩ egũka kwaria, akauga ndatigithũkania. Koguo rĩ, ona ithuĩ tũtiagĩtigithũkania mwana ũyũ na maũndũ macio mamũkorire, tondũ reke ngwĩre, gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya kahũra kana nĩ mũndũ wekire ũguo. Let me tell you, mũndũ nĩ egũka ũrore kana gaku nawe ndarĩ makũiguĩra ũiru, eke kĩũndũ tu mwana ũcio waku amerie kĩndũ ta kĩu, ona kana amũhe. Nĩ tatawe nĩ egũcoka na nyũmba, mũndũ oke eke kĩũndũ kĩu, tatawe akiuma rĩ, ndũĩ kuona kana gwĩtigĩte hau, mũndũ ũcio eke ũguo na athiĩ. Koguo rĩ, kũngĩkorwo nĩ kĩndũ kana mũndũ wekire ũguo, wa mbere tũtangathe ndarĩ na hinya igũrũ rĩa mũtũrĩre wa mwana ũyũ. Destiny ya mwana ũyũ nĩ nene na ndĩngĩthũkio nĩ kĩndũ kana ũndũ. Ngai witũ e hamwe na mwana ũyũ, na nĩjũĩ mũtũrĩre wake nĩ mwega. Mwaka ũcio twa 2020 rĩ, noguo nake cũcũ arĩ wheelchair-inĩ. Ndamũtũragia Kiambu therapy kũrĩa nona apa warutagwo kĩrĩa kĩa mũkiha, cũcũ athire nginya kũrĩa Arthritis Center. Cũcũ athire nginya kĩrutwo kĩrĩa kĩa mũkiha. No mũthenya nĩ wakeire, tondũ cũcũ onjire kaũndũ bani, arĩ riko akĩremwo nĩ gũkĩra, na akĩonja tukĩrehe wheelchair tũgĩka atĩa. No mũthenya wa Ngai nĩ wakeire atĩ mũndũ cũcũ athiaga mũgũnda agatua mahuti na agetwo na maũndũ mothe makarũgama. Koguo tũraria ũhoro wa Ngai ũrĩ muoyo, Ngai ũmwĩkĩire, Ngai niĩ nyonete agĩka, Ngai onete ũgĩka, na Ngai ũgwĩka.
Ngai ucio ari okuo. Ngai ucio ari okuo. Nona Biblia, uthirora Biblia na thutha, he pages ciko citigarĩtie. Pages icio nĩ cia kuoya wandĩke ũrĩa Ngai agwĩkĩire. Ũmũthĩ ũngĩtua kwandĩka wĩira rĩ, ndũngĩaga wĩira ũngĩandĩka. Koguo Ngai arorehe wĩira thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ. Yes. Ngai arogarũrania maũndũ, Ngai aromũgiria maithori na amũgirie permanently, amũgirie tene nginya tene. Atĩ mũkene nĩ ũndũ wa mwana. Mwana waciarirwo nĩgetha family ĩno ĩkene. Tondũ gĩkĩ nĩ gĩkeno kĩa kĩhiko kĩao. Koguo gĩkeno kĩu rĩ, may God restore it in the mighty name. Mwene getha atige kũhĩa nĩ riũa, nĩ mũgũcoka mwĩkĩre hau baadaye. Yes. So thank you so much kuri mwirori wa Barothi wa Thayo TV, namba ya Mama Jambi hau na no muhurire muhoe nake nĩ ũndũ wa mwana ũcio irona kana nginya nĩ karatheka ni koguo rĩ nĩkaigua igũrũ nĩ rĩaragia na no kwanja mwana na igũrũ makuhanĩrĩirie mũno nikio wonaga ũngĩenda kũmenya mũndũ mũru mũmenyaga na mwana mwana thamiri yake rĩ koragwo ĩrĩ muoyo ona gũgĩkamĩkora rĩ mwana ambagia kũrĩra bas ũtukũ rĩu rĩ mũgĩe na mahinda mega eroreria Barothi wa Thayo TV namba hau mũndũ ũngĩenda kũmũhũrĩra kwaria nake kũmũhe support na iye mũrathime mũno makĩria tũkiuma gũkũ kĩa Mũgumo Ngariama Gĩcũkũ constituency kaunti ya Kirinyaga na ithuĩ shujaa witũ nĩ Jambi. Yes. Thank you so much. God bless you. Na inyuĩ angĩ mũrathimo mũno makĩria. Asanteni sana. Ũngĩamwa magia nĩ nĩkende ndĩmonia andũ arĩa moima mũtikĩmwere guoko. Good. Thank you so much.